Membrane wauma kĩmira-inĩ rĩ, ĩyo hena membrane ĩngĩ hau thĩinĩ na nĩ kũrĩ tissues ici ciungiuma thakame. Wĩra wa kĩmira gĩkĩ rĩ, nĩ gũteithĩrĩria ndũkahĩe nĩ acid ĩyo ĩ kũu thĩinĩ. Oh, tondũ nĩ kũndũ kũgagatuma. Nĩ kũndũ kũgagatu. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ kũruta acid ĩrĩa ĩthĩaga irio. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ kũ absorb, kana warĩa irio rĩ, ĩkoya vitamin B12 ĩgagũteithĩrĩria gũthondeka red blood cells kana thakame. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa kaigana wa gatatũ wa gĩtathira gĩkĩ. Rĩu hĩndĩ ya bacteria yagĩa kũu thĩinĩ rĩ, na nĩ yaroruhia kana nĩ wacũnũka kũu nda thĩinĩ rĩ, gĩtathira nĩ kĩaremwo kũruta wĩra ũrĩa kĩrutaga, ũguo kĩmira gĩkĩ gĩtirĩ ho. Ũguo nĩ ũrĩiguaga nĩ ũrahĩa nĩ acid ĩyo. Ũguo mũndũ ekwĩra ndagĩtarĩ, "Ndĩraigua haha kwanja ndahũta nĩ njũnagwo nĩ ini," tondũ acid ĩyo nĩguo ĩ nyingĩ kũu thĩinĩ. Ũguo wĩnda wĩ mũhũtu nĩ ĩracina hau hacũnũkĩte, ũkaigua na igua ruo. From there ĩkaremwo nĩ gũthondeka vitamin, ĩkaremwo nĩ kuoya vitamin B12 kũrĩ irio iria warĩa, ũguo ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo pernicious anemia. Pernicious anemia nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ red blood cells citirathondekwo tondũ vitamin B12 ndĩroyo irio-inĩ iria warĩa. Ũguo ũkaigua mũndũ akauga, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndiramenya nĩkĩ njiguaga thiũrũra, ndĩraigua dizziness, ndĩraigua ta itarona wega, marundurundu," tondũ nĩ wagĩa kĩtagwo pernicious anemia. Kumania na hau mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria gũ complicate. Rĩu ũcio tũramwĩra ena gastritis, ena H pylori yathiĩ yatura kĩndũ gĩtagwo gastritis, kũroruha thĩinĩ wa nda, na tũtikinyĩte ha kĩronda. Aca. Kũu nĩ gũcũnũka acũnũkĩte. Ũguo hĩndĩ ĩyo ndaraura thakame, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na pain nene, no kũraraka arĩa irio kana ahũta akaiguaga ena thĩna. Mũndũ ũcio athi na mbere aga gũthondekwo na njĩra njega, na haha nĩho andũ aitũ makoretwo, tondũ 80% ya mathĩna marĩa marehaga ulcers nĩ H pylori, na andũ aingĩ nĩ magũkwĩra, "Niĩ ndagĩtarĩ ndathondekwo H pylori, ngoretwo ngĩthondekwo H pylori mĩaka mĩingĩ." Na thaa ici andũ aitũ nĩ moĩ H pylori, H pylori kit, ona macio ĩna marĩtwa tũmĩtaga triple therapy, tondũ ĩkoragwo na antibiotic igĩrĩ na nĩ ĩkoragwo na ndawa ya kũnyihanyihia kana antacids. Mũndũ atũmĩra ĩyo yanina bacteria ya H pylori rĩ, wanina ndawa ũkaigua thĩna waku anga ndũnathira, tondũ wa kĩ? Kũrĩa gũgũcũnũkĩte rĩ, gũtinahonio, gũtinaheo ndawa ya kũrigita kũu gũcũnũku. Kĩmira kĩrĩa gĩkumĩte kĩu gĩkĩrenda mucosa membrane rĩ, gĩtirĩ ho. Ũguo nda yaku no naked. Watigwo wĩ exposed. Ũguo nĩ wanyuire kit ya H pylori na nĩ waiguire ta wahorera, no warĩrwo nĩ waigua ũkĩraraka, nda yaku ndĩratiga, na wathimwo H pylori ĩkaga. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkerwo, "Ĩhĩ, ah, nĩ wathimwo H pylori na ndĩrakĩoneka, ũguo ndũrĩ na thĩna." Ũkainũka ũkĩũragia atĩrĩ, "Ndagĩtarĩ wanja ndirĩ na thĩna na nĩ ndĩraturwo nĩ nda." Na no ndĩragĩturwo. Na no ndĩraturwo nĩ nda tondũ kũndũ kũrĩa kwĩna kĩ no gũcũnũku kũu thĩinĩ. Ĩyo nĩ H pylori, na andũ aingĩ moragia kana nĩ ĩthiraga. Nĩ ĩthiraga na ĩgoka wega ũngĩaga kũrigitwo wega rĩ, na no ũrarĩa rĩ, gũthiaga na mbere gũthirĩte, kana nda yaku ĩthiaga icio rĩa cithirĩte cithirĩte, ĩgatoroka kĩndũ ĩtagwo kĩronda, nĩyo ĩtagwo ulcers. Kĩronda gĩkĩ rĩu. Kĩu nĩkĩo twagĩta ulcers, atĩ twambĩrĩria H pylori infections, tuoka gastritis, nĩkĩo tauga nĩ gũcũnũka. Twathiĩ chronic gastritis, atĩ gastritis yaku rĩ, tonda ĩraturithia, rĩu nĩ yanji gũturithia ciĩga ingĩ. Mũndũ nĩ akura nĩ aturwo nĩ mũgongo, mũndũ akura nĩ aturwo nĩ kĩande ta ũguo, mwena waku wa left ũkaigua haha kĩande karatura, mwena ũyũ wothe ũkaigua tũratura mũtwe mwena ũmwe, ũkaigua mũtwe waku nĩ ũrakũrĩa, ĩgeire gũkũ thutha ũkaigua kwĩna ngasi nyingĩ mũno. Kwĩna kwĩ mũndũ akwĩra, "Ndagĩtarĩ, ndiramenya kana nĩ gũkoma ndĩrakomire ũru, kana nĩ mũtumia ũrakĩngũthire ngundi ũtukũ twĩ toro, tondũ ndaigua ngingo yakwa rĩ nĩ ĩratura na ĩraturithia mũtwe na mwena ũyũ nĩ waigua ũgĩtura." Kumbe mathĩna moimĩte o nda. Kundo actually mathĩna marĩa maingĩ mena andũ mũno ma mũgongo particularly tũmĩtaga cervical area, haha he gĩciri. Andũ aingĩ mathiĩ magekwo x-ray, mageciria rĩngĩ nĩ kaũndũ getagwo cervical spondylosis kana inflammation ya mũgongo hau ũguo, akorwo ndarĩ. Angĩ magathondekwo pneumonia, tondũ ruo rwauma haha gĩthũri-inĩ rũgatheca rũkagera na gũkũ mbaru-inĩ rũkaumĩrwo mũgongo. Angĩ makaremwo, ũkona mũndũ ena shortness of breath, kũhihia ũkona nĩ aremwo nĩ kũhihia. Ũngĩgakora rĩngĩ ũtukũ nĩ araitwo, akaigua, "Ndagĩtarĩ, ndiramenya nĩkĩ ndĩraitwo nginya ũtukũ, ndaigua ndĩra thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthũri gĩakwa." Ũgĩkauga rhythm ciakwa cia mĩhihĩrie kana ngoro yakwa ũrĩa ĩrahũra rĩ, ũkona nĩ ĩracenjia. Na tene tũraugaga, ũrakoraga mũndũ tene agĩpresent na mathĩna ma nda, arakwĩraga, "Niĩ no kũrũngũrĩrwo, kũimba nda na kũira ngoro, ndĩrarĩ maũndũ maingĩ na gũturaturwo nĩ nda." Thikũ ici nĩ ĩkinyĩte handũ nĩ ĩraturithia ciĩga ingĩ na njĩra nene na ĩgacenjia nginya trend, ĩgacenjia mũno atĩ mũndũ no ahote gũ present na mũtwe peke yake na ndaraturwo nĩ nda. "Ndagĩtarĩ, niĩ ndĩraturwo nĩ nda, no mũtwe wakwa ũndĩte, nyuĩte pain killers na ndirĩ ndĩroneka thĩna wakwa nĩkĩ." Wathiĩ thibitarĩ ũgathimwo ũgathimwo oka kwĩ beta akwĩra ĩhĩ thĩna waku rĩ ona nĩ gas ĩrakũrehera thĩna ũcio wĩkũ ũkarigwo connection yayo ĩkĩreha na mũtwe na rĩngĩ no ũkĩhũhita ũrakĩũhita na ndũrakĩigua mathĩna marĩa makĩpresentaga tene. Ĩyo nĩ ya H pylori. Hena ĩngĩ ĩtagwo reflux. Reflux gastritis. Twambĩrĩria ya H pylori tuoka reflux. Na nĩ atĩ ĩ kĩmwe gĩa kũrehe ulcers. Tauga H pylori nĩ ĩrehaga ulcers. Yes. Rĩu tuoka he reflux. Reflux nĩ kuga atĩrĩrĩ gũcoka na thutha. Reverse. Gũcokia ithagumia. Kĩndũ kĩracoka na thutha nĩyo tũramĩta reflux. Tondũ mũndũ ena gate igĩrĩ. Ĩno nda nĩwona harĩa ena gate ya kũingĩria na ĩno ya kũruta. Ĩno ya kũruta ĩno ya hakuhĩ na pylorus haha thutha haha rĩ. Ũngĩrora nyongo ĩitaga hau hau mwena wa mara maya hau niho ĩitaga. Yaita hau rĩ ũrũrũ ũcio nĩ tondũ wa gathĩna kamwe kana gate ĩno no ĩkorwo ndĩnahingĩka wega. Haha nĩ akorwo na gate ĩhingaga. Gũtirĩ kĩndũ gĩa gũcoka na gũkũ ciothe cithiaga na kĩanda. Hangĩgĩa gathĩna ka gate ĩyo ya kũhinga kana valve ya kũhinga haha ũguo nĩ ũrĩkoraga bayo ĩgĩcoka thĩinĩ wa gĩtathira. Ũkaiguaga nda yaku haha rĩ he kaũndũ gacokaga kana gakorwo na thĩna thutha wa kũrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhũtu. Yacoka gũkũ rĩ nĩ kũ irritate o ta ũrĩa ngugĩte hau mbere ĩkararaka na ĩgacũnũra kĩmira gũkũ thĩinĩ tondũ nĩ ndũrũ mũno. Yathiĩ ũkĩigua mũndũ ũcio nĩ akĩgĩa gathĩna gake ka gastritis. Ĩrĩa ĩngĩ nayo ya harĩa rũgongo na no hagĩe thĩna haha hera batĩ. Ũkaigua mũndũ akwa gas yakwa nĩ ĩingĩhire mũno ĩ o ndĩraigua mwaki ũrambata. One ha ĩ ha ndaigua mwaki ũrambata. Ũrambata nĩkĩ? Ĩyo nĩyo twamĩta reflux. Na mũndũ aiguaga nginya gweka kwĩ mekaga kũ belch kana kwerũrũka kaiguaga kwerũrũka mũno gas ĩyo. Nĩ ĩkinyaga handũ ĩgathũkia kageti gaka ũguo akagĩa kĩndũ gĩtagwo hiatus hernia kana kahani. Hernia nĩ kuga atĩrĩrĩ mũmero-inĩ haha tondũ wa gũikara ũgĩekaga nĩ ũreka mũno rĩ nĩ ĩgatigia space ĩgatiga ũhe loose. Ũgakoraga content kana indo iria cindano cirakinya ciakate cikanji kwambata. Ciambata rĩ ciũkaga cigacina mũmero ũyũ. Ũgakoragwo ũkĩigua ũkaigua tarĩ karũa gatha ũkaigua ta ũtahota kũmeria indo na njĩra njega ta wameria indo ta cirakinya haha mũmero-inĩ cikaremwo gũikũra na kĩanda. Mũndũ ũcio akorwo na thĩna mũingĩ mũno agaturagia gĩthũri. Aingĩ ona mathiaga nginya gwĩkwo ECG ya ngoro kũrorwo kana ngoro yake nĩ thĩna ĩkĩgĩre tondũ araigua kĩruo kĩũru mũno thĩinĩ wa gĩthũri gĩake rũgathiĩ mũgongo akaigua kũremwo nĩ kũhihia akaremwo akaigua agĩthiũrũra ona kwĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndĩraigua nginya thiũrũra nĩ ngũringĩka tondũ nĩamwe nginya nĩ kũhihia biũ. No nĩ tondũ wa gas ĩyo ĩkĩte atĩa yambatĩrĩte. Ĩyo nĩyo ĩrĩa ĩtagwo GERD. GERD nĩ kuga gastroesophageal reflux disease. Ũguo ndakwĩra ĩyo nĩ reflux atĩ nĩ yathũkia harĩa nĩ yacinacira mũmero. No menye mũmero ndũgitĩrĩtwo ũrĩa ndegitĩrĩtwo. Ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũ kĩrũrũ gĩacoka haha gĩgũcina makĩria. Haya, ĩyo nĩ reflux. Reflux. Wa gatatũ nĩ ũrĩkũ? Ũcio ũngĩ nayo ĩtagwo erosive. Erosive nĩ kuma harĩa he mũmonyoko wa udongo. Rĩu ĩno ti mũmonyoko wa udongo nĩ mũmonyoko wa mucosa. Atĩ kĩmira gĩkĩ rĩ hena kĩndũ kĩragiũrania kĩndũ kĩngĩ kĩndũ kĩngĩtũma kĩgiĩke tondũ wa kĩndũ kĩmwe gĩgwĩtwo non-steroidal anti-inflammatory drugs kana ndawa cia painkillers. Kĩndũ kĩngĩ nĩ thigara, kĩndũ kĩngĩ nĩ njohi, kĩndũ kĩngĩ nĩ spicy foods, kĩndũ kĩngĩ nĩ gũikara na stress. Icio nĩcio indo iria cingĩtũma gĩtathira gĩkĩgiĩke. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa note na andũ arĩa mara present thikũ ici atumia arĩa mũno mũno mena mĩaka kuma 50 gũthiĩ na igũrũ arokaga kwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndambĩrĩirie na arthritis marũngo makwa gũtura na mũgongo na kũigua mathĩna mangĩ ma pain. Kuma hau ngĩrwo ngĩnyua ndawa mũno rĩu thaa ici nda yakwa nĩ ndĩracinwo nĩ ini. Hena ndawa ndĩratũmĩra mũno mũno ngĩtũmĩra ka Brufen kana pain killer o ĩngĩ o yothe nĩ ndĩraigua nda yakwa nĩ ĩrahĩa. Kuma hau akwĩra na pressure. Mara ba present indo ithatũ thikũ ici. Oka arakwĩra ndagĩtarĩ pressure, arthritis na thĩna ũcio wa ulcers. Tondũ ndawa icio cia non-steroidal anti-inflammatory drugs kana pain killers nĩ ciragia kĩmira kĩrĩa tũrauga nĩ kĩega mũno. Nyingĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũranyua njohi na mũno mũno ũrĩa wanyua njohi ndũrũ noguo ĩragia gĩtathira gĩkĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ mũnyui wa thigara. Mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ ũratũmĩra indo spicy mũno. Mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ ũikaraga na stress nyingĩ. Ũguo wakora indo icio ithatũ kana maũndũ macio matatũ ndakwĩra. Kĩndũ kĩa mbere ndakwĩra nĩ H pylori, ĩyo ĩngĩ ndakwĩra nĩ reflux, ĩyo ĩngĩ ndakwĩra nĩ erosive. Rĩu nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo autoimmune. Autoimmune. Autoimmune nĩ kuga atĩrĩrĩ immune system yaku rĩ nĩ ĩrakinya handũ ĩka mistake kĩmira kĩrĩa ĩkanji gwĩciria nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Nĩ kũgĩaga abnormalities thĩinĩ wa immune system ĩkanji kũ mistake kĩmira kĩu tarĩ kĩndũ kĩũru ĩkanji gũkĩhũra. Yakĩhũra rĩ hakagiũka na hakagĩa gastritis kana gĩkehera hagatigwo he naked. Hatigwo he naked rĩ wĩra wake nĩ ngũria nĩ kũruta acid na kuoya vitamin B12. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ hau rĩ kũrĩa gwatigwo kwĩna kĩmira rĩ gũkabindwo kũrute wĩra makĩria toguo Njoroge atarĩ kuo thaa ici. Rĩu Njoroge nĩwe harĩa hagiĩtwo, nĩwe hau ũguo hatakĩtwo. Rĩu we tondũ nĩwe ũtigarĩte gũkũ rĩ, ũkũruta kuma thinacara nginya thaa 3. Nginya thaa 3:30 Wĩra kana thaa wothe. 4. Ũkũruta wĩra ũcio wothe ũguo we ũruta wĩra mũingĩ, nĩ kũnoga ũkũnoga, na rĩngĩ no ũremwo nginya kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Noguo nakĩo gĩkaga nakĩo, tondũ kũu gũtararuta gũkagĩa maco, kũrĩa kũraruta mũno gũkanjĩrĩria kũimba. Mũndũ ũcio rĩ, anjĩrĩ kũimba rĩ, kĩndũ kĩa mbere ambaga kũgĩa pernicious anemia, nĩ gũtarĩria ũhoro wayo. Ũndũ ũngĩ, akanjia gũkorwo rĩngĩ nda yake nĩ ĩratũra ĩna kĩũndũ kĩũru, tondũ gas nĩ ĩingĩhire, acid nĩ ĩingĩhire mũno na nĩ ĩramũcina. Ũguo gũtũra arĩagwo nĩ mũtwe na iguaga gĩthiũrũra. Ũndũ ũngĩ, ĩyo nĩyo ĩtũraga ĩkoragwo na hatĩka nene ya gũtũma mũndũ agĩe na cancer cia nda, na nĩ cingĩhĩte mũno, na mũno mũno athuri, tondũ matithiaga thibitarĩ. Aingĩ nĩo marakorwo makĩgĩa mathĩna maya ma cancer cia nda, tondũ matithiaga nginya check up, na angĩ manyuaga njohi, atũrage mũgandunda. Nda yakinyie handũ ĩgĩtuĩka ĩkĩgagata, ndamenyaga kana nĩ kwagĩire kĩronda kana gũtirĩ. Ũngĩa kwĩra ndagĩtarĩ, niĩ no nyambire nyue kĩndũ kĩnini, no nyambire nyue njohi nĩgetha hote kũrĩa. Mere mere nĩ marakuona na gũkũigua. Tondũ ũrakora mũndũ ũcio atĩ niĩ itanyuĩte ngirathi ĩmwe rĩ, atarutĩte roho, itarutĩte roko rĩ, ndingĩhota kũrĩa. Nĩkĩ? Tondũ nda yaku nĩ yagĩire gastritis, na actually no ĩkorwo ona eventually nĩ yagĩire ulcers. No tondũ ũtũraga wĩ mũrĩu rĩ, nĩ wagandire, ndũiguaga ruo ũnyuĩte. Wakorwo ũtanyuĩte njohi nĩ ũiguaga ruo. Ai, niĩ itanyuĩte njohi ma njiguaga nda ĩkĩndurĩra haha. Tarĩu ona mũndũ wĩtagwo Mwangi Tũkarara akĩrigua aroiga atĩrĩrĩ, aiguaga nda ĩgĩtura, akahũra ngirathi ya wine. Akagũtha- Ĩkagĩra. Akauga kanuthu, nĩ ndĩ na mĩnyonyu waka kanuthu. Ũguo nĩ wĩkaga nĩ kũgandia ũgandagia nda yaku, wakorwo ndũraigua ruo. Mũthenya ũmwe mũndũ augaga anyuire ngirathi ĩmwe ya kane kana ya gacoi karĩa anyuaga karũrũ. Aragwa. Aragwa, aranyitire nda ũguo, arahurũka, aratũtiga. Arakua. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, na nĩ hagĩire kĩronda rĩ, hena complications cingĩgĩa thutha wa kĩronda kĩrĩa, atĩ nĩ wakorwo na gastritis, nĩ wakorwo na H pylori, nĩ wagĩa rĩu ulcers. Kũngĩka atĩ ũngĩikara na ulcers, no ũgĩe cancer ya nda. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, no ũgĩe perforation ya mara. No ũkorwo rĩngĩ nĩ duodenal ulcers. Mara macio, tondũ nĩ makĩrĩkire nĩ kĩronda rĩ, no matũrĩke. Matũrĩka, gĩko kĩu gĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ, kĩgwe na gũkũ mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũngĩ, ũgĩe infection ciĩtagwo peritonitis. Wagĩa infection icio rĩ, it's a medical emergency, no cikũrage. Gĩko kĩrĩa ũiguaga mũndũ akwa ndagĩtarĩ ona athire arora arora, mara make nĩ matũrĩkire ĩ, ona kĩoro gĩake gĩthiaga nda, kĩgũaga kũu nda thĩinĩ. Mara nĩ matũrĩkire, it's a medical emergency, na andũ aingĩ nĩ marahurũka tondũ wa mathĩna macio. Ũguo no tũrĩke mara macio, perforation. Ũndũ ũngĩ, no ĩthũkie digestion system yaku biũ, ũtũre na ma complication maingĩ mũno ma irio, gũtũra kĩoro gĩaku ndũrathiĩ wega, gũthiaga kĩoro kĩna thakame, gũtahĩkaga thakame, kĩoro kĩirũ mũno, gũtũraga na gas thĩinĩ wa nda waku, ũrathiĩ kĩoro kĩrĩa kĩrĩa kĩambaga kuma nĩ gas. Mũndũ ũngĩ akwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndũraga haragwo, akoragwo ũkoraga na episodes, nĩ aharagwo kana akomĩrwo nĩ kĩoro. O mũndũ ũcio auga last week arokĩte na kũharwo, ĩno ĩngĩ aroka na kũmĩrwo nĩ kĩoro. Macio nĩ mathĩna marĩa rehwo nĩ digestion, nĩ indigestion ĩno, na no ĩrĩ gũcomplicatĩra, tondũ mũndũ ũcio wĩ mathĩna ma nginya kĩoro kĩu nĩ arĩ complication bado o ingĩ cithiũka njĩra-inĩ yake ya kĩoro, atĩ no agĩe tũnyamũ twĩtagwo piles kana hemorrhoids, no agĩe tũnyamũ twĩtagwo anal fissures, kana tũmĩatũka tũgĩa njĩra-inĩ yake ya kĩoro, tũraiguaga ruo, tũraiguaga gwĩthũa njĩra-inĩ yake ya kĩoro, atũre athiĩ na tissue yake akonaga nĩ araruta thakame. No agĩe gathĩna kangĩ ndakwĩra getagwo rectal prolapse. Rectal prolapse nĩ kuga atĩ wetagwo mũnjũri, atĩ athire kĩoro kĩrauma na mũnjũri, kĩrauma na mara kana rectum ĩrauma mwena wa na nja. Tenda igwe ekĩrwo atĩ amakagio na mwaki ĩgacoka thĩinĩ, atĩ na gĩcinga ĩgacoka thĩinĩ. Ndiũĩ how true is that, but hena complication nyingĩ mũno cingĩrehwo nĩ mathĩna marĩa manjĩrĩire kwĩ gas kana H pylori, moke makũrehere nginya thĩna wa indigestion na pain citathiraga. Haya, good, nĩ ngũiguĩte wagweta spices, ũhoro wa irio. Ndaigua ndĩna ciũria ingĩenda warie makĩria. Diet. Diet, mũrĩre, nĩkĩ gĩkĩ mũndũ ararĩa? Mũndũ wa mathĩna ma nda, na mũno mũno mathĩna maya ma kũrorua, na mũno mũno gastritis, aingĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kuga nĩkĩ mangĩrĩa moke wega. No tũmeraga atĩrĩrĩ, mũndũ agerie ku observe meal ciake, nĩkĩ ũrĩaga gĩgũthũkĩra, ũkamba ũkanoti hau. Okorwo nĩ ũrĩaga gĩtheri gĩgakũrehera thĩna, okorwo nĩ ũrĩaga mboco ũkarehe thĩna, okorwo nĩ ũrĩaga matharũ makarehe mbara, okorwo nĩ ũnyua biribiri, indo ta icio ũguo, nĩ ũrakora indo ta indo ciothe ngagatu ũrakora nĩ ciragũcina kana nĩ ciragũtũma ũrũngũrĩrwo. Irio cia kũrara ũrakora nĩ ciratũma ũrũngũrĩrwo. Kĩndũ gĩothe kĩratũma ũrũngũrĩrwo nĩ kiuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩrathiĩ gĩkongerera acid thĩinĩ wa nda yaku, ũkagĩa na reflux kana ĩkanjĩrĩria gũcoka, tondũ rĩu nĩ ũgĩire na obstruction kana mwena wa kĩrĩa gĩtirathiĩ, nĩ ũgĩire nĩ tondũ wa gas kũingĩha. Rĩu ĩkambindwo yanjie gũcoka mwena wa rũgongo, ũgatũra na kĩrũngũrĩo gĩtathiraga. Kĩrũngũrĩo gĩkĩ gĩũkaga gĩgakinya haha, ũgakora mũndũ akĩruta kanyamũ getagwo halitosis ball. Mũndũ akoragwo Akaruta kamũbira kanungaga ũru ka white. Na mũndũ atũranunga na nĩ aburacire kanua, nĩ aburacire magego, no nĩ aranunga tondũ hete mũtagwo halitosis balls tũkoragwo hau mero-inĩ, wakorora tũkauma nĩ tondũ wa gas. Mũndũ no amenye nĩ aranunga kanua kwe by the way. Ũkoraga mũndũ rĩu thaa ici tondũ wa barakoa rĩ, andũ nĩ maramenya manungaga. Wekĩra barakoa ĩkorwo nĩ ũnungaga. Mask nĩ ĩrahitha. Ona andũ ũkĩigua mũnungo ũcio nĩ ũkũigua. Nĩ ũkũigua. Nĩ ũkũigua. Waihĩria mask-inĩ yaku rĩ, nĩ ũkũigua kana nĩ ũnungaga kanua. Nĩ ũkũmenya harĩa ũtũtũragia. Waikara hau thĩinĩ rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa tũtindĩkĩte mĩaka ĩyo tũtarĩ na mask. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ aigua akĩnunga kanua na gũthebea kaingĩ na gũikara akĩerũrũkaga. Kwĩ mũndũ, kwĩ andũ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndiramenya nĩkĩ. Ma ingĩrĩa kĩndũ kĩnini, njerũrũkaga nginya ngainama ngahihinya nda, gas ĩkauma nginya mũhũyũ ũkauma tondũ wa acid ĩrĩa ĩihũrĩte thĩinĩ wa nda yaku, nĩ tondũ wa gas. Ũguo gas nĩ thĩna mũnene, tiga thĩna kanini ũguo andũ maratua, na nĩ wega nyongere ndariri tondũ nĩ ndariri ingĩ itagwetete, kĩndũ itagwetete ũhoro wa ndariri cia mathĩna macio nĩ kũiraga ngoro, gũtahĩka, kũruruma nda, ũkaigua nda yaku ĩragamba tarĩ nyogonyonyo kũu thĩinĩ, andũ maugaga tarĩ mĩnyoo menayo, na ti mĩnyoo actually tondũ wa gas ĩrĩa gũcoka na rũgongo. Ũndũ ũngĩ nĩ gũturwo nĩ gĩthũri, chest pain. Gĩthũri, andũ arĩa mathondeketwo pneumonia nĩ aingĩ mũno. Akahũrwo mbica akĩrwo ndwĩna pneumonia, no nĩoneka ta ĩgũkũnyita tondũ ũrĩa araigua ĩgĩthecera haha rĩ, ĩraumĩra o mũgongo. Ũngĩ nĩ ahota gũkwĩta hau mbere, nĩ maturagwo nĩ mũgongo haha, ũkaigua gĩciri gĩturire, mũtumia arakwĩra nĩ ndingĩhota gwĩkĩra nguo, nĩ ndĩraigua ngĩganda guoko gũkũ guothe nĩ kũraganda, ndĩraigua ta ngomete ũru ũtukũ, kũrĩo nĩ mũtwe, kwaga kuona, kũigua confusion. Ũgakora mũndũ araigua ta atukanĩirwo, no nĩ gas ũrĩa ĩihũrĩte ĩingĩhĩire mũno. Ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ arate memory, ũngĩ ona gũthiĩ nĩ arona ndarahota gũthiĩ estable wega tondũ ena gas nyingĩ mũno na severe headache. Na mũno mũno yũkagĩra ho, ũkaigua yũkĩra ho ũguo, ĩgoka ho. Macio nĩ mogwati. Macio nĩ maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũngĩaga kũmarigita nĩ matuĩke chronic. Na wakoraga thĩna ũcio ndũrathira na nĩ ũrigitirwo. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ũngĩhota kũmenya kana ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ identify thĩna waku na njĩra njega. Okorwo nĩ H pylori yamenyeka, waheo ndawa cia H pylori, follow up kana wĩna gastritis, tondũ H pylori ndĩturaga. Kĩrĩa gĩturaga nĩ gastritis ĩrĩa ĩrehetwo nĩ H pylori. H pylori nĩ bacteria. Na bacteria ndĩtura. Kĩrĩa kĩrĩtura rĩ, nĩ kũu ĩcũnũrĩte. Ũguo waheo H pylori nĩ wega ũthondekwo hau hacũnũkĩte, hatigathiĩ na mbere hatuĩke kĩronda. No mũndũ athondekwo nĩ ahonaga. Ĩĩ, nĩ thiraga biũ. Maũndũ thĩna mau nĩ mathiraga. Thaa ici ũhoro wa ulcers, H pylori, ũcio nĩ ũhoro kuga gũthira. Good. Haya, reke ngũrie ciũria igĩrĩ ũguo cia kuma kũrĩ andũ. Nĩ watarĩria, ndaigua watarĩria maũndũ hakuhĩ mothe. Kamau, jambo, niulizie kũrĩ Ngesho wa Rĩa Ndacũ, ndĩna kairĩtu ka mĩaka 10, gakoragwo na ruo upper stomach, plus she's vomiting a lot. Nĩ athire agĩkwo pylori test na ya testire negative. Ũyũ egũteithĩka atĩa? Pylori test ũguo ngũtarĩria hau mbere atĩrĩrĩ, nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa marehaga gastritis. Ti kuga no kĩo. No akorwo rĩngĩ ena reflux, no akorwo rĩngĩ ena erosive kana autoimmune. Ũguo nĩ wega angĩkorwo nĩoneka ndarĩ na H pylori, ti kuga ndarĩ na thĩna. Nĩ kuga thĩna ũrĩa naguo ndũrehetwo nĩ H pylori. Na nyingĩ andũ angĩ makoragwo manyuĩte ndawa nginya ĩgathira. Ũkoraga mũndũ akoretwo angĩoka gwĩ ndagĩtarĩ rĩ, akorwo anyuĩte ndawa nyingĩ mũno. Ũguo na H pylori arĩ nayo nĩ yahonire. No no aturagwo nĩ nda. Ũguo yoka gũthimwo rĩ, twamwĩra, Ĩ, ndũrĩ na H pylori na ndiamenya nĩkĩ. No, no arĩ na H pylori nĩ gũthira yathiĩ tondũ wa ndawa iria akoretwo akĩnyua kahinda karaya. Thank you. Twĩna ndagĩka nini. He mũndũ wĩtagwo Kauda. Kauda nĩ wa Small Villa kũrĩa bypass. No, ata wakwa. Nĩ mũndũ ũngũmenya Kauda geithĩka. Arauga atĩrĩrĩ, hihi ũratarĩria wa Mandacũ ĩ, nginya mũndũ akona tarĩ we ũrerwo. No nĩguo ũratarĩria. Macio akĩrĩ mo mathĩna marĩa andũ aingĩ menamo. Maingĩ Rĩu mũno. ũkĩarigwo mũndũ arona hĩ karĩ niĩ ndĩrerwo. Tondũ andũ marĩ na mathĩna marĩkũ macio. He mũndũ ũroria ũhoro wa amoeba. Amoeba nĩ ya nao? Amoeba rĩ, nĩ nĩ mũthemba wa parasite. Nayo ĩinvadaga mũno mara-inĩ maya manene na kũrĩa kĩanda. Na ndariri cia amoeba nĩ tofauti mũno na ndariri cia mathĩna ma ulcers. Tondũ yo ndĩturithagia na rũgongo wa nda. Ĩturithagia kuma mũkonyo-inĩ, mũraiguaga mũkonyo ũkĩgucio, akaiguaga nake ena episodes cia kĩoro kũma, kũharwo, kũigua gas ihũrĩte nda, na amoeba ti ũrĩa andũ mamĩoyaga tarĩ tũgunyũ. Amoeba nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ ũrabatara gũthiĩ ndagĩtarĩ, na ndwagĩrĩirwo kũnyua ndawa cia amoeba ũtonete ndagĩtarĩ. Atĩ wathiĩ over the counter kana mũndũ akũrũrĩra kũu bara akwĩre nyua nĩ amoeba. Amoeba nĩ mũrimũ ũngĩtuĩka chronic ũreme gũthira. Haya, Ngũgĩ e Mombasa, arauga kĩmira gĩkĩ wari ũhoro wakĩo rĩ, kĩngĩregeneratwo atĩa? Nĩ kũrĩ treatment, na mũndũ, na njũĩ he mũndũ ũkũnjũria atĩ, ĩgũthiĩ kĩoro kĩna kĩmira rĩ, nĩ kuga wĩna amoeba kana nĩ kuga aca. Kĩmira kĩu gĩkoragwo thĩinĩ wa kĩoro, ũngĩthiĩ kĩoro rĩ, gĩkoragwo Kiumĩte kwa mahĩtia gĩtiagĩrĩirwo nĩ kuma, twagĩrĩirwo nĩ ku address nĩkĩ kĩratũma kĩmira kĩu kiume kana kĩro gĩaku gĩkorwo na kĩmira. Nĩ tondũ mucosa membrane ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa rectum nĩ ĩrauma, no ĩkorwo nĩ tondũ wa gathĩna gĩtagwo ulcerative colitis kana irritable bowel syndrome kana moeba kana constipation. He maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma kĩmira kĩu kiume. He kĩũria kĩhandĩka nĩ kĩega njũrie, no reke nĩ ngũria, nĩ ndigwĩtigĩra. Arĩ ũyũ arauga ethũaga njĩra ya kĩoro na ethũĩte mĩaka 2, athiĩ thibitarĩ aheagwo ndawa cia njoka na amiba no ndatigaga gwĩthũa. Ĩĩ, na gokaga rĩrĩ hena andũ. Yeah, nĩ kũrĩ maũndũ ta matatũ mangĩtũma mũndũ ethũe njĩra ya kĩoro, na actually ũcio ti ũndũ wa gũtũma andũ metigĩre. Metigĩre kwaria, by the way, ona ndigũcoka. Twagwo nĩ kwaria njĩra ya kĩoro nĩ part ĩmwe ya mwĩrĩ. Tene ndaragia ũhoro wa mandacio, andũ makehitha, thikũ ici maragia metha igũrũ. Rĩu ona ta Ũguo angĩkorwo nĩ wethũa njĩra ya kĩoro, no ũkorwo rĩngĩ twĩna tũ pinworm twĩ mũthemba wa mĩnyoo. No ũndũ ũngĩ no akorwo nĩ agĩte tũ anal fissures, tũnguga tũ cracks njĩra-inĩ ya kĩoro. No agĩe infections iria cigĩaga nginya cia STI, iria cigĩaga mũndũ njĩra-inĩ ciake cia ũciari, no cithiĩ njĩra-inĩ ya kĩoro. No agĩe tũ parasites tũgũtũma aiguage ta tũracera njĩra-inĩ ya kĩoro, akaigua ta tũrathiĩ na kũu ũguo. Ũguo nĩ treatment ĩrabatara kuona ndagĩtarĩ athondekwo na nĩ ĩthiraga. Nĩguo kĩrĩa rĩ nĩ kuma tũrauma ndawa rĩ, ndawa cianyu nĩ cia habo kana? Ndawa citũ nĩ cia herbal, tũciĩtaga ayurvedic medicine, ndawa thondeke na njĩra njega, ndawa njĩke ũthuthuria na njĩra njega na cikahatũkio, na nĩ ndawa very safe. Na actually hena ũndũ ũmwe njĩraga andũ, ũngĩka ũndũ ũmwe mĩaka mĩingĩ ũtakuona ũgarũrũku, it's good to look for an alternative way, njĩra ya ĩngĩ tofauti ya gwĩka ũndũ ũcio. Na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gwetha solution. Nĩguo. Ũguo ndĩrenda kũndĩkĩra mwaka ũyũ maũndũ marĩa megiĩ solution, ti gũtũra twĩkaga ũrĩa twekaga, ũgacokera ũndũ, ũgacokera, ũgatũra ũthondeka H pylori, ũgacokera H pylori rĩngĩ, ũgathondeka ulcers, ũgatũra. Thaa ici tũrenda ũgoka kwĩ ndagĩtarĩ Ngecwa wa Mbui kũrĩa kwa Beta, tũgathondeka H pylori na ulcers cigathira. Tũkerana wathondekwo mĩeri igana, mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ, wiki 2, solution based treatment. Good. Rĩu he mũndũ haha ndarenda kwandĩka na ena mathĩna, arenda gũkwarĩria we mwenyewe. Egũkwarĩria atĩa Ngecũ wa Wambui? Ũrĩa gwĩka nĩ akũnjeria kiriniki cia Better Health, koragwo andũ Kayore Macimba, nĩho ndathiĩ ndauma haha, na nĩ ndĩ Gĩthũrai na kũndũ kũingĩ ũguo. No ndĩmahe namba yakwa ya thimũ, mũndũ anjũrie kĩũria. Ĩĩ, mahe. Nĩgetha tũrore nĩ atĩa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10, 0718 10 10 10. Thank you. Na Facebook njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngecũ wa Mbui. Thank you. Warĩa ndacũ. Warĩa ndacũ. Kuma wa njohi Nyandarũa. Kabisa. Thank you mũno. Thank you mũno Kamau, na ũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Thank you. Na tũthiĩ na mbere na gwetha solution. Nĩguo twethe kĩhonia. Twethe kĩhonia. To gũkayaga thĩna. To gũtũra tũkayaga. Thank you, no wandeithia Ngecũ arĩa ndacũ. Reke tũkinyie hau tondũ twĩ ithaa rĩa kĩmũrĩ, nĩgetha tũthome mohoro ma thaa 3. Thutha ũcio tũrĩ tũthiĩ kwĩ Ndĩrita wa Ihũra na Michael Njenga tita gũkũ kumagio.